Nĩ gĩko kĩrĩa gĩtigĩte Aikari a Gacharaigu na kĩhana kĩgagayo thutha wa mutumia umwe kũhithũkĩra muthuriwe na kumuthecanga na kahiu kinya arakua. Kuringana na cũwe wa mũndũrũme ũcio, Kangema, mũkayo mũnene nĩguo ũramugucĩrĩirie nyũmba-inĩ ya endwa acio erĩ na thutha wa gwĩkinya arakora akiura thakame nyingĩ. Ndĩraigua nĩ ngũgwa ndarũgama tondũ ndathiĩ aroigire nĩ ndathira nĩ ndarĩkia. Igeria rĩa kũhonokia muoyo wa mũndũrũme ũcio rĩtinaciara matunda kuona arahurũkire atarĩ arakinywo thibitarĩ. Tũraikarire kĩndũ ta mathaa matatũ ũguo ngari yagĩte nĩguo ĩracokire ĩroneka agĩgĩtwarwo Murang'a nĩ arakorirwo irĩte kinya thakame gathira mwĩrĩ. Makinya Murang'a akĩambĩrĩria gũtangĩrwo nĩguo ararĩkirie thabarĩ. Aikari ituura rĩrĩ maugĩte erĩa nĩ makoretwo na ngucanio cia kĩmũciĩ gũkĩrĩkana ngero ĩyo yahota gũkorwo ĩcũngĩrĩirio nĩ ũnyui wa njohi. Aumire gũkũ thaa 10 akĩringa kũrĩa Karugia gĩthiĩ akinywa atigĩte mwana nyũmba acoka thaa 2 tigĩtie na oka aurio nĩ muthuriwe kũrĩa uma augire wendagirĩtio kunywa njohi. Mũnene wa borithi wa Kangema nĩ ekĩrĩtie ũhoro ũyũ mũkonde. Uchunguzi tunaendelea kubaini kitu gani iliendelea mpaka marehemu akadungwa na bibi yake. Na kaunti-ini ya Uasin Gishu kĩhagĩkirĩte ituura-inĩ rĩa flyover thutha wa kairĩtu ka mĩaka 5 kũragwo thutha wa kũhahamwo kĩmwĩrĩ. Kuringana na muthuri wa ituura rĩu Daniel Kamau, mwĩkwĩrwo ũrĩa aratafanirie gĩko kĩu nĩ oĩkaine. Kuangalia vizuri naona mguu ya mtoto amelalia mtoto. Nikaenda nikamsukuma, vile nilimsukuma akarudi akanisukuma akaninyonga akanitupa kwa ukuta. Nikapiga nduru. Mtoto yangu ameua. Tukaenda pahali kitendo ilitendeka, tukakuta mtoto kwa nyumba na huyo jamaa ambaye mwenye kutenda hiyo kitendo ni mtu anajulikana, anafanyaga kazi ya bodaboda hapa. Na tũgĩtiria na ndeto ĩngĩ ya kĩhani atĩ mwĩrĩ wa mũruti wĩra kaunti-inĩ ya Narok nĩ ũkorirwo ũtetwo mũtaro-inĩ wa maĩ thutha wa kũragwo kĩroko kĩa ũmũthĩ. Aikari marekwa kwahoteka mũndũ ũcio aroragirwo nĩ mĩkora. Hasa vile ambavyo navyomfahamu moja kwa moja, sijajifunga, nimeweza kuanza kushughulika hapa na pale na kujulisha station. Aikari nĩ morĩtie thirikari ĩgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Njuguna.